Thank you so much my brother Sammy K. Ate ithuĩ tũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ na ndangĩeterera kuona mbego yake ĩkĩũra na ndĩrenda kururore chorus ĩyo nĩ tondũ kĩbungo kĩu kĩna message. Thank you so much Sammy K. Ate ithuĩ tũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ na ndangĩetĩkĩra kuona mbego yake ĩkĩũra gĩtũmi nĩ tondũ nĩma etagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rwĩmbo rwega mũno tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Tuesday 30th of August. Ala ni 30th. Hey. Karibu kufunga mwezi 30th of August 2022. Good morning. Nderehoka wewe mwega. Ona wewe nawe nĩnjũĩ ũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩma nĩkĩo tangĩeterera kuona ithuĩ tũkĩũra. Ngai agatwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka hamwe nawe Kenya na kũraya na Kenya. Good morning. Silent listeners, good morning. Kũrĩa gwĩtagwo diaspora saseni mathaa matatũ ma kũigua wega tũgĩcanjamũka nĩ ngatho na Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na niĩ njĩtagwo Baby Top. Haya Baby Top, karibu sana. Good morning mwena gĩthea original mĩtambo-inĩ akamemeka ka mũingĩ na gĩthea nĩ gũkĩrĩtie kũland rekia gũkinya na Baby Top nao nĩ rĩkĩtie kũland nĩ gũkũ mĩtambo-inĩ nĩguo tũkĩringe. Good morning. Yes. Uko vipi? Niĩ ndĩ salama. Ndĩ salama wega kuma rĩa tũregaine mũthenya wa Friday. Friday tukirega noguo tukiringa kibarua tukiuranwo na ni wega kuranagwo rimwe nigetha ukaigua mundu riu nake etware ethiture uranwa Saturday uranwa Monday Chamania Tuesday tucanjamuke ndakiuga Ngai akire mwega. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega na nikio raigo tukiuga ithuĩ tũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Yes. Ndangĩtĩkĩra kuona tũkĩũra kana tũkĩhuka kana tũgĩthira kwanyu nĩ kwega. Gwitũ kwa thogo nĩ ndangithiria thogo nĩ yo Friday na gwĩ chonjo maraiga atĩa kũu kwarĩ no thoni Saturday nĩkĩo gĩtũmire harũke na kũu warĩ MC gĩcoka rĩu ndĩrambata ira rũcinĩ batire ira ora ngoma tupu ndĩrathire ndaumana na gũkũ ndoka rĩu ndĩrakwaga gũkũ ndĩrakora muzima akĩrĩrĩra harĩa aroria atĩrĩrĩ ndirona Baby Top gũkũ rĩu ararĩraga hau ha mũnene witũ harĩa ha David itangĩheo kamweke njanjamũke na ndierega tiga kũrĩra wenyue kũrĩa na ũraingĩra reke Baby Top ambĩkĩrie hanini akiuga no sawa twaũka tũraringa twarana jaringa thaa mũgwanja Baby Top mũndũ gwĩtwo Baby Top mzima mzima ndangĩtwo Baby Top yeye nĩ nyarari ya Afrika hiyoka na niĩ ra ngoma tupu ndaumana na ngoma tupu kũu matũkĩria kĩ ngoma tupu kũu ndoka riũa kũu rĩa rĩtarĩ karora hamwe na thayũ kwĩna riũa kũu gũtita Nairobi acha kũu reke ngwe nĩ ũndũ wa kũrigania na mwena ũrĩa kariũa gatiagagia kũrĩa gwĩ conjo gĩthogoro watinda kuo rĩ kũu nakuo nĩ kwega kũu no kameme na ndakĩarahũka wega na ndacokeria Ngai ngatho nĩgetha tũcanjamũke. Yes na niĩ ndirĩ na ũru rĩu ndakĩarahũka wega gĩthaa kĩega mũno no nake mũrata guo gwĩtwo Wanja Hakiri mũrata wao waku itakĩmũĩ ithe ndũnjĩraga ngeithia Wanja Hakiri we ndakora mũgeithie niĩ ndimũĩ rĩu ndũrĩ Wanja ndũmũgeithie aca uga mũrata guo Nĩtiga kũhũrĩria rata. I have enough friends. In fact ona nĩ ndĩrarigwo ũrĩa go offload some friends. Koguo nĩtiga kũhũrĩria Wanja Hakiri niĩ ndimũĩ. Sasa akire washikaga ngoma tupu. It doesn't matter. Ucio nĩ mũrata waku. Ĩrĩ mũrata guo tĩeka atĩa? Wanja Hakiri rĩ. Kondorogoterera andũ njĩrage ũyũ nĩ arata akwa. Nĩ mũru ba. Niĩ nĩ njũĩ arata akwa. No ũcio ti mũru. It doesn't matter. Mũngĩnyitana ũguo. Nĩ njũĩ kwĩyethera arata. Tondũ nĩ njũĩ gũikarania wega na andũ. Ndĩ na arata ingĩ mũno. Ona amwe nĩ ndĩrathiĩ ngĩcukithagia. Koguo tiga kũnjethera arata. Rĩu mũrata guo tĩeka atĩa? Marahĩtania na ma brother make. Ũcio nĩwe mwega. Mahĩtania na ma brother make rĩ.
Ni kwanza listi yako ndikiongerera murata mutumia. Oyo mukihana-ine akiri ona akiri na kimwana kimwe. Atire na thina. No mundu mwe. Fona ndire na horo ara tatumia. Kai Nyenda riu balance toka balance uguo. Ni watieka atia? Marahitania na mabrother make. Murata guo. Wanja hakiri. Ni agurirwo riri, ni agurite ng'ombe. Akiiga gicagi. Marahitania na mabrother make ri. Marauga matigotura ng'ombe ri. Matikometwira. Oe ng'ombe. Abere ng'ombe tumbo. Ndukimwire tware thogonoi. Ona niguo rerere akire murata guo. What are friends for? No na kia kirehe ng'ombe ri. Ndanjerire. Iyo tuonire ng'ombe rucini. Kirehetwo. Raigwo hau na pick up. Yaingĩrio. Ng'ombe na gacaũ kayo. Caigwo hau ri no gĩcikio brought thĩinĩ. Ng'ombe no ri. Wanjona ke ndaramenya kana irehirwo. Mabrother make mau marehire ng'ombe. Nĩ maigire matigotwĩra. Matigotwĩra. Nyamwĩrehwo. Ndekĩendie. Rĩu yarehwo hau ri. Niĩ nĩ njiguire. Rĩu ndĩ toro. Kĩndũ ni uguo egu akiuhe ne muhe murigo arekio ndaharuruka ndamorangia niguo mekunjiraga ng'ombe ni ya yes my brother ino maya maku riu mainiro mariku mama wacha hakiri acha ti brother iniro ma brother maria ma your friend ma wanjo murata guo na tistir ti murata wakwa wanja ne kungomborithia agomborithĩtie ni ndona tiriri tondu wanja ti murata guo very good. Niko ngomborithia. Nicoka ndeciria atiriri. Oye no amenya oguo. Nicoka ndona atiriri. Tondu ndamuhurira thimu ri ndiraingira. Tondu kwa area hati aethi. Na nowe komborithĩtio ko gutire mundu ungi ungimuhurira thimu. Neho no makoma matira credit. No akameme. Na ni ndo akameme. Nawe murehe indwara na muhorithate. Na muhorithate. Na kendo muhuko. Wewe ndoya thimu. Ni ndacomoka. Yes. Dathi ndetha mabebe. Ndatua mabebe. Ndarehe mĩrigo tena. Yo mundu. Eni akire o mundu. O mundu. Na ni ucio haruruka na mabebe. Dathi tribo ta igire. Ndamba mabebe brotine haria kona-ini. Ndacoka ndona ng'ombe ici cierĩrĩ. Nĩ irĩ nyota. Ndoya kĩraĩ. Ndacoka ndahoya kĩraĩ kĩa mũkwa mũmanyi. Ndekĩra maĩ. Yes. Ndaci rĩu ndiciona cingĩikara hau rĩ. Harĩa wanja gokĩra rĩ. Rĩu nĩ egũka one amenye ng'ombe ciake ci hau na ciĩ sawa sawa. Red Cross. Oya wakinya ngĩmũteithia. Na ti mũrata guo. Na ti mũrata. No rĩu nako gacaũ gaka kanini. Kana takarita kangĩtuitha cio nĩ tũcaũ twĩ bunjo. Kuna takaramakia mwana. Nĩ tagathaia. Ayera gathaia. Gathaia rege bunjo. Rege bunjo ĩ. Kwanza no gathaia ge bunjo kainamagĩrĩra ũguo. Gakuĩrota naguo. Naguo totia. Aca gathũri gako. Mbaitha ge gathũri kau mahanaine na kagombe kau piũ. Gakainama ũguo gacaũ gaka. Ndona gaka na kena tũhĩa. Ndona gaka. Kaga kurehe thina guku he mundu uririgwo he mundu uririgwo kagatuthe mwana uguo na no gakena hia uritho ndaguthacwo riu ni kwanjia gwiciria hana gwika atia gwika atia Chairman hakiri cia njira Chairman eta muthuri umwe haria wambate gwaku kuria rugongo woe piro goka koherio muto-ini haha nigetha gatige gututha riu na kangitua gututha mundu ri ukuringwo na piro ati undu ungika ndaharuka muohe gacaũ tukohe piro haha uguo na rume aria angi marang'ang'ana na Nairobi ona niguo ngumoragia atiriri tunguga urithiĩ ri nikio ndenda kuohanga nĩ wakiumĩra gukohanga ihenya nĩ nyumerire tondũ wĩ haha nĩ ndĩrakuona no nĩ ũkaumĩra woya piro ndatheceria heinĩ ndona rĩu piro rĩu ona kangĩtutha mũndũ gatirĩ ũndũ kangĩka ndacoka ndona njokahania na karũrigi wega nĩgetha ona piro ndĩkagwe gĩthiĩ kũnyitia rũrigi ũguo rĩ kamũndũ kangathĩti gaka Rĩu ũcio wĩra tigĩra ihĩ iria ciĩ buroti ĩyo cindirũ na gacaũ kau we rĩu ũke ũrute wĩra wa bũrũri wĩra gũteithia mũndũ niĩ ndahuria ngathĩti wĩra rĩu wa mũthuri wathiĩ oĩ atĩa Ngoma Tumbo Express rehe nyamũ na gũkũ ihĩ ciokĩra rĩ nĩ ikuohereria maũndũ macio tondũ ũrĩa ũcio uma wau
Wambe rute uyo wa bururi. Tokona maundu maingi muno na twi nduma-ini. Oya ngatheti. Na huria nyamu. Haha mbere handikitwo gata wega. We tigana na nie we. Tigana na nie we. Aya. Tigana na nie. Tigana maundu aya makwa. We ndwona ni tukagwa. Kwanja hawa gwetagoro wa bangi. Aya. Ni ndira onokire. Itha mukorongi. Justina ri. Kwira wa Jakoya. Matire romwe. Matire romwe. We aratiganire na maundu mau. Ni ethe mukorongi. Ruta wira nake. Hiyo kana ha thutha. Aya. Ihenya. We ndugathambia indo ringi we. Ndugathambia indo. Inyone nyomu hauja. Tuwe kapi. Inyone ye. Murahata. Mwetungaga nyimbo. Kujani hapa nyote. Kwenda nyumbani. Kila mtu kwake. Aya. Gavana wa Nyandarua etagwo Kiaria Badirisha. Kuingata thibitari ari othe mahingirwo kuu nundu wa kuriha aramarekereria tondu mekite atiriri riu ari kuria ri wona hati undu uragikana ni wahonire ri kaje guthambia indo kuhata kuu wodi toy monyita ndo ngikiuma na ni ukomboeka we hatiri undu ureka umaira ni mathira mukanyitana arwaruana mukaje gutunga nyimbo mucoka mugitungaga nyimbo mulima mukaina mulima wote Badirisha tena ange mareka arwaru ange mareka pi tari akienda riu amera atiri Badirisha tukihoka mahanja macio ni maguthi na mbere ate gutiri horo wa biru kwenda ni nyumbani hau ni hega aigera gatagati aigera hara gatagati toeni hiyo tuvitu hapo iya toeni haraka ala tupo pale kwa zile takataka zingine rusha hapo haya na mwende kabisa igotire uteaniria cira wa Mwaure na wa Moses Kuria ate matire na point sio ni mathakome umerire no merire kirire ciara cia tumia ate okire rucine amera toeni atuvitu hapo nyinyi wawili toeni haraka chukua ni mtupuka ile takataka pale Mwaure ri hamuna point Mwaure renda atia Mwaure ri enda aikio cira-ini wagwika atia ena tundu arenda kuga ucio wa gutuani arenda kuhoithia aikio hau cira-ini wao ena point ciro wa riri uciro wetoro wekora Supreme High Court wa Azimio na andu megwitwo Kenya Kwanza tondu Mwaure arenda kiama kiriku Mwaure arenda kiama gia Kagondu na arenda ki arendaga riri gukiciro kianjiririo ri ahoithie na njie na rwimbo nake butha ri arathiete kuga atiriri he haro ya tuthuranirwo kuria na IBC kuria Bomas na nionire Raila aikia good vua akiringa chief agent nigoti maruto akimuringa riu nake matha kome si bijasira merate niguo ciro uteo ri arauga kuu no anga kundu kungi tondu ni Raila agikia good hand Tenyana ndagika 36 no riu ri makwenda Mwaure kwenda kuhoya na Mwaure ni tukumuhura rwimbo ruinagwo ni John Dimathio ungienda kuona Siruva thiugaciethe kirima-ini ungienda na snow ungienda wenda kuhoya riu ugathiki ugathii kanitha-ini ni rwimbo ru ni ruri message athikiririe tu gibungo to kuu kungikota kwa kumutwara wega o kibungo kimwe tu tu very well kizangira Kari very smart. Ogakera boro. Just connect. Kwathire atia. Kada ciare hau ri. Cio ni iranyita. Ni guthukire riu. Ni irona niwe. Ni na matawa riu kumario marahenia kuria ni maguthukia ndo ciongo. No ni irona ni tari baby top. Igacoka ikona ca. No mundu ni tumuiguara ngane wa media. Hindo ni tatha cigana. Na no mundu muguruki ungihota kurora tha icio. Ona itiramenyeka no wetigana na tha to itire guteithia no ni kuoneka tunyamu macambiki riu nio na matawa ni maramenuka riu magoka magakuhiriria ko matiratheria ni wa muratha
no Mũratha atakĩrĩ mũthako aca icio kĩngamwĩra aca ona mũthoni wa inauguration ona nĩho ngũragia atĩrĩrĩ oci wa kĩrumba Vuvuzela rĩu mangĩga-connect Vuvuzela inauguration kwa Mũratha mangĩkamenya nĩ wa kĩrumba Kameme nĩ mũgie nĩ ithaa atĩrĩrĩ wa Mũratha niĩ nguga atĩrĩrĩ ũreke tũcanjamũke Mũratha hakia Mungu nĩ ndĩretĩkĩra hakia Mungu wa Mũratha we wa Mũratha tatheka Mũratha wa inauguration Maganyita inauguration Ngai agĩtuĩka ĩtagwo cũcũ kana ĩtagwo tehenge nĩ marakwĩra ũtheke Banjĩra theke Ngai umenire no matige korwo na problem matirĩ nĩ maretagwo macambĩki maitũ ĩrĩ gũ connect na nĩ wega nĩ maramenya rĩrĩ nĩ maramenya wa Mũratha nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ women rep makũrora ũguo makona na matiramenya kana nĩ inauguration kana nĩ como nĩ rĩrĩ kana nĩ nakũ ngũra he mũndũ atondoragĩra rĩ ũtondoru rĩ ndũkanagĩra handũ hamwe no nĩ magũcoka moige atĩrĩrĩ anga nĩ wa kĩrumba no matiũĩ nĩ wakũ matiramenya nĩ wakũ na nĩ macambĩki ndamu nĩ macambĩki ndamu harĩo nĩ ndamu rĩu maikaranga makaiga by the way ingĩra thaa 4 metha macang'i matige matharau ithano tigarĩtie ndagĩka mũgwanja rĩu ningĩ rĩ ona